Wiragwo uhoyagwo kuria kuratoga na mwendi gatungu no nginye hariririe gukenjera. Umuthi tugithie na mbere na gwithirania cia mihiriga ya Gikuyu na Mumbi, turamurika muiritu wa mugwanja. Tuguthie kumenya muhiriga wa airimu na airimu no witagwo agathigia. Muiritu ucio okire na kiuga kinene muno, kiuga kiari kia magegania ati arugamite gatagati-ini ka ari a nyina ni akoragwo na bitita ithatu iguru na ugu akikihananio na kiuga kiu kinene muno gitagwo ni muthungu giant kana airimu. Kihumo kia ritwa wa airimu kiri ni guciarwo aciarirwo kahinda karia kwari na ng'ano nyingi muno ciana cia Agikuyu ciaganagirwo cia marimu marimu marametagwo marimu ma nyakondo. Ugu agitanio na kiria kiari kuo agiciarwo hamwe na kiuga giake. Ni acokire thiini wa mikire ya maundu, ambia gutamburuka gwika maundu, akihoka ritwa kangi kaumanite na micieko ciake na urura wake wari ngoro, agitwo agathigia. Nakio kihumo kia ritwa agathigia tondu wa mutugo wake, na mutugo ucio wake noguo mutugo wa muhiriga wake. Ni njeri kihoto mikarire-ini kana macira-ini mao kana macira-ini wake. Agithondeka muhiriga wa airimu niwe waciarire airimu, nake agathigia agiciara agathigia. Namo mocu ke ma airimu ari ticiumbani. Umeragwo muirimu agoire na muti ni undu wa muiritu. Ona kuri uguo ni endia kihoto no ni kiuraga na ihenya kuringana na haramati. Ndendaga kuiguithio ni andu aria angi na ni amuraga kaundu-ini kangi akenda gwika kiundu exceptional, kwenda gwika undu tariwe wiki nigetha atamburikane. Mungithi kuhana na muirimu tondu ni ndoe kukiuhana ri ari saini yonanagia uiguaga kiuga ri mwana kioyu tuikaraga nake na ringi auga we wa mugunda oneka tari woroneka to kwendwo. Naho ha utana wao o matana hagira andu ao kana aria moi ni nao na gwakinya nikio ni ariithi akugegania. Airimu ni arimi a ng'undu mathie kuria mugunda-ini ni undu ona hinya no makire wa kuruta mawira macio na mukaga. Ona kuri uguo me ngumo ya gukorwo na utaramu wa ubi wa indo. Ni mari ngumo ya ubi wa nyungu ona biashara cia atumia ta cia kwendia mutu makirikana gukorwo matari aige kumana na mirugamo yao iria matwaragiririo gwati-ini. Mari thigari tondu ni mendetwo mari thigari muno ri ti kaingi ungikira ugithikagiriria magitereta thayu. Anginyita mundu na ringi amunyita hatari gitumi ri athia akimwira kihoto kiu urenda kunengerere tiga kune ni uguthie kugira hari uri guguthikiriria. Makionekana kugia na mirugamo mihiu iria yumanaga no camba wao. Na riria gukirwo airimu ni mabataranagia ni undu nio mena ciuga na nio mena hinya. No kai ni endi barai mungirwo umuthi umuhure ri haria mugacemania muthenya ndukoe moko ati mutikurwa murigwaga hindi ciothe haria mwakorana nginya agatigirira niwe woya moko iguru. Tugitigana na cia airimu kana agathigia tugie kirego kiumia giukite karikinio gaka tuthie na mbere na kumenya cia mihiriga. Njitagwo Maina.